ta kĩrĩa kĩarĩ mwaka wa 2013 2017 2007 nĩgĩkoragwo na ciũria nyingĩ nĩgĩkoragwo na gwĩkũanĩra tondũ nĩ macindano mwaka wa 2017 warĩ o minister wa ICT hihi nĩ kaũndũ karĩkũ gekĩkire kĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kangĩtũma hihi timu ya deputy president ĩkwĩre atĩ Joe he andũ ataratũtwarithia wega? Niĩ ndingiuga nĩ njũĩ tondũ wĩra ũrĩa twarutire nĩ wĩra wathire nginya Supreme Court na Supreme Court matianegenirie ũhoro wa systems na system icio rĩ ciothe ũngĩigua makĩaria na makĩũria ciũria ti ithuĩ tuoragio ministry ciũria icio cioragio Chebukati na andũ ake tondũ nĩo marutaga wĩra ũcio wothe kuma nĩ tuge kũgũra macini ici cia biometric cia kũrora andũ nĩgetha andũ matwarwo identification ũhoro wa transmission no njuge hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na coverage ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ mũtambo ndĩarĩ kũndũ guothe kwoguo he ciũria cioririo no gũtirĩ kĩũria kĩngĩ niĩ ingiuga gĩokire kwĩ ministry ĩgũtũria maũndũ makoniĩ server icio nĩ njũĩ nĩ manegenire mũno kuga atĩ rĩu nĩ tuge opposition hĩndĩ ĩyo kuga atĩ gĩthurano nĩ kĩiyĩtwo na nĩkĩ no andũ magĩthire na makĩrora ona international envoys arĩa mokire githĩ matiarirwo mathiĩ marore mone thĩna ũrĩa wĩkuo na gũtirĩ mũndũ woimire akiuga atĩ nĩ kĩaiyirwo koguo nĩ andũ moigaga no tiguo wathire na ABC nĩo mekire atĩa moigire ũyũ nĩwe wacinda na makĩheana nginya certificate nikio twĩ thirikari-inĩ server tũraĩragwo ndĩahingũrirwo na ukaigua fungua server weka password fungua server server no Joe ndũrĩ kaũndũ ũkoragwo ũĩ ũhoro wayo server no ĩtahingũrirwo rĩ andũ makĩoĩ no wacindirie atĩa server ĩgĩkorwo ndĩahingũrirwo server nĩ ciahingũrirwo na andũ nĩ monire maũndũ mothe ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ IBC nĩ ũkuona na ndiroiga ũguo tondũ ndĩ wa IBC ndiroiga ũguo tondũ ona ũmũthĩ no ũthiĩ ũrore results cia 2017 ciĩho server nĩ ciekire atĩa nĩ ciahingũrirwo niĩ ndiũĩ rĩu nĩ irĩkũ ici marakĩaria ũhoro wacio tondũ niĩ ndiagĩkonio na maũndũ magĩtiga icio rĩu cia kuona results ũrĩa irangĩũka Joe wĩ thirikari-inĩ na accusation nene mũno ĩkoretwo kuo campaign-inĩ ici cia gũcaria gĩtĩ gĩkĩ gĩa president rĩ ona 2017 ona ithurano icio ingĩ ciothe nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na gakundi ka andũ thirikari-inĩ gakoragwo gagĩbanga maũndũ megiĩ gĩthurano njiguaga gĩtwo deep state wewe wa deep state Joe niĩ deep state ĩyo rĩ ndingiuga nĩ ndĩmĩũĩ no nacio githĩ ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ona deputy president aroigire we mwenye gũtirĩ deep state githĩ ndoigire ũguo na tondũ nĩoigire gũtirĩ deep state rĩ niĩ deep state njũĩ atĩ na ndikĩrĩ ona security council ĩyo akoragwo kwoguo rĩ thirikari-inĩ onake na no ũcio wanyonia onake thirikari-inĩ andũ aya othe me thirikari-inĩ ti atĩ no ithuĩ twĩ thirikari-inĩ kwoguo maroiga deep state rĩu nĩ ĩrĩkũ ĩyo ngari iria maratwara nĩ cia thirikari ona cai iria maranyua no wa thirikari kwoguo rĩ rĩu ndirarigwo mũno rĩ tũrambĩrĩria harĩ amwe gwĩtwo deep state na arĩa angĩ gwĩtwo ũndũ ũngĩ twĩ hamwe nao na thirikari-inĩ your senior is your senior the deputy president is my senior he has an office and he's also running rĩu onake rĩ nĩoigĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwoguo niĩ ndingĩkĩmũkanja kana gũkũmũkararia ũrĩa arakiuga kana atĩa kĩngũria kĩũria gĩkĩ Joe kuma harĩa wĩikarĩte rĩ ofisi yaku thirikari-inĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ no ũrore kamera wĩre eroreri aitũ atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kanana gĩtigakorwo na ungumania gĩtigakorwo na maũndũ ma gũbanga nyuma ya tent rĩu rĩ niĩ ũrĩa ingĩmera rĩ IBC nĩo mekũruta wĩra ũcio wĩra ũrĩa niĩ hetwo ũcio wothe nĩ ndutĩte wĩra wa ku make sure kwĩna mĩtambo macio mangĩ rĩu ma borithi macio mangĩ ma IBC na wĩra ũrĩa wao ma mbeca na kĩ thirikari yugĩte na nĩ tũhetwo mbeca icio cia kũmahe na maũndũ mothe kwoguo gũtirĩ kĩndũ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ tũtamahete nĩ ũronirio na borithi nĩ marathire training nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke o wega kwoguo ithuĩ mĩbango-inĩ itũ gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgũka kĩngĩthũkia no tondũ ti ithuĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthurano nĩ IBC gwĩciria Chebukati nĩwe ũngĩra andũ a Kenya atĩ gĩthurano gĩgakorwo gĩkĩega no harĩa ndĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ ndĩrona
atĩ gĩgũthũkia gĩthurano gĩkĩ. Nĩkĩo nderire ona baba na andũ ake atĩ gĩthurano ũrĩa ndĩrona gĩgakorwo kĩ free, fair, transparent, tondũ gũtirĩ handũ ndĩrona mũndũ agĩka atĩa akĩhitha. Rĩu mangĩcenjia moige kũhana rĩ, rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka. No harĩa tũbangĩte na ũrĩa tũrona maũndũ mothe megũthiĩ o wega. Okay. Joe, maminista rĩ nĩ tũmonete campaign-inĩ ngũrani. No tũtanamba gũthiĩ hau ha campaign-inĩ tũronire mũrekire mũcemanio wa cabinet thutha wa gĩikaro kĩgima ũguo kĩa cabinet. Hĩndĩ ĩyo ngĩtuigua mũcemanagia kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Matiang'i. Rita rĩrĩ nĩtũronire President Uhuru Kenyatta agĩtongoria mũcemanio ũcio wa cabinet. Ona mbica icio nĩ ũgũciona hau igĩthaka. Na hihi kũrĩa cabinet-inĩ rĩ mwĩna ngayũkano fulani tondũ kũrĩ na maminista openly tawe na arĩa angĩ marauga mara support baba. Kwĩna ngayũkano kũrĩa cabinet-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ Chelugui githĩ matirarĩ na aya a UDA. Koguo ti atĩ no mwena ũmwe nĩ mĩena yothe. Koguo rĩ ti kuga atĩ watuĩka minista ndũgũkorwo wĩ Mũkenya. Na wĩ Mũkenya no mũhaka nawe ũmenye ũrenda gũthiĩ njĩra ĩrĩkũ. Koguo rĩ o mũndũ ena nĩ tuge freedom yake kuga njĩra ĩno nĩyo arenda na hũthĩre maũndũ marĩa namo gwĩka atĩa gũthiĩ njĩra ĩyo. Koguo cabinet onayo ĩna democracy. Gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo no mũhaka athiĩ ũũ kana ũũ. President eho njĩra ĩrĩa aroiga, deputy president onake arĩ o cabinet njĩra ĩrĩa aroiga. O mũndũ ena njĩra ciao. Ndĩgũthũkia mũrutĩre wanyu wa wĩra especially kahinda gaka gatigarĩte. Tarĩu ũgakorwo hihi he maũndũ ũngĩenda gwĩka na hihi deputy president aramona kana hihi Chelugui he andũ angĩenda gwĩka hihi nĩ ũrahĩngĩcana na ũrĩa President Uhuru Kenyatta angĩenda. Cabinet ũndũ kuona ta ĩngayũkanu na tengĩrehe kaũndũ gatarĩ kega thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra. Hau reke ngwĩre andũ arĩa me cabinet ũmũthĩ nĩ andũ very professional na wĩra ũrĩa andũ mararuta o mũndũ ena ministry yake na tũtutaga wĩra ũcio hamwe nĩgetha nĩ tuge Tuesdays twacemania na komiti ĩno ya Matiang'i. O mũndũ nĩ augaga ũũ nĩguo wĩra ndĩraruta na andũ makakĩmwĩra nĩ tũthiĩ ũũ kana tũthiĩ ũũ. Nĩ wĩra ũrarutĩka o wega na Kenyans nĩ marona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ ũrona mabarabara nĩ marakwo, tũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa COVID na thirikari nĩ ũrona nĩ ĩrarutĩra wĩra ũcio. Maũndũ marĩa maroka ti atĩ thirikari ndĩraruta wĩra, nĩ ĩraruta wĩra. Onayo ũrĩga ũhoro wa cabinet wĩra ũcio nĩ ũthiĩte na mbere. Angĩkorwo gũkũ kwanyu mũtiracemania managers yanyu kana body yanyu githĩ na gũkũ Inoro maũndũ to makĩrũgame. Kenya maũndũ nĩ marũgamĩte no tũrathiĩ na mbere. Koguo gũtirĩ atĩ kĩndũ kĩrũgamĩte, tũrathiĩ na mbere o wega na ti kuga atĩ maũndũ mothe no mũhaka andũ maiguane hĩndĩ ciothe. Ona nĩ tuge twahota kũrehe kĩndũ ũhoro-inĩ wa tuge COVID. Amwe maroiga tũkorwo na curfew, amwe makoiga twĩke atĩa tũhingũre. Andũ a industry mahota kuga tũhingũre, andũ a health maroiga atĩ twĩke atĩa tũhinge. We have to come to a balance somewhere. Koguo to mũhaka atĩ hĩndĩ ciothe tũraina rwĩmbo rũmwe na njĩra ĩmwe maũndũ-inĩ mothe. Koguo na gĩthurano rĩ andũ nĩ megũkorwo mena mĩena ĩrĩa marenda no ti kuga wĩra nĩ ũkũrũgama. Gũtirĩ camp A, camp B thĩinĩ wa cabinet yanyu? Ndigwĩciria protocol no ĩtĩkĩre maũndũ macio. O mũndũ akoragwo na wĩra wake. Tuoka cabinet tukoragwo na agenda ĩkoragwo yandĩkĩtwo mbere. O mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa tũgũka twarĩrĩrie na gũtirĩ handũ hau handĩkĩtwo atĩ rĩu mũrenda gũcagũra o kana kĩ. Maũndũ macio rĩ matiũkaga cabinet. O mũndũ akoragwo na kũrĩa mekwarĩrĩria maũndũ macio mao no ti cabinet-inĩ. Joe, hihi mũndũ angĩkwĩrorera kana rorere ministers marĩ campaign-inĩ rĩ ndekuga hihi no mũhũthĩre ofici iria mũrĩ nacio mũthĩ hihi gũteithĩrĩria maumĩrĩra fulani ma campaign. Tarĩu kwa mũhiano Chelugui arĩ na ministry yake, Joe arĩ na ministry yake. Joe ndangĩhũthĩra ministry yake kũhũrĩra ndebe Raila Odinga nake Joe mũndũ gwĩtwo Chelugui ahũthĩre ministry yake kũhũrĩra ndebe mũndũ gwĩtwo William Ruto? Rĩu niĩ no ngwĩre ũhoro wakwa mwena wakwa. He handũ ũkinyaga ũkaiga rĩu nĩ ndamba kũruta kagoti gaka ka minister ndakaiga kando reke rĩu nyambe hũre siasa ndarĩkia njoke njũke rĩu njĩkĩre kagoti gakwa ka minister thiĩ na mbere na wĩra. Ciũria icio nĩ tofauti tondũ kĩa mbere ũkugaga rĩu ndĩrahũthĩra nĩ tuge resources kana mbeca cia ministry gũteithĩrĩria candidate wakwa.
no niĩ rĩu ndaruta igoti ndathiĩ njuge atĩ ũyũ nĩwe ndĩra support rĩ no ti mbeca cia thirikari ndĩrahũthĩra nĩ niĩ ndĩroiga na nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kuga njĩra ĩrĩa ndĩrenda nĩ ĩno kana nĩ ĩno gũtirĩ handũ tũrũgamĩtio o ũrĩa nake deputy president atarũgamĩtio arĩ thirikari-inĩ arĩ ofici nake nĩ arũgamĩte rĩu niĩ mũroiga niĩ gũteithĩrĩria mũndũ we ũrarũgama we mwenyewe na roiga atĩ ona ndarĩ na wĩra rĩu nĩwona arakĩruta wĩra ũrĩkũ na akĩrĩ ofici ĩyo maũndũ maya rĩ harĩa maramakia nĩ rĩu maroiga atĩ niĩ nyume thirikari nĩkĩ niĩ na marĩ o kuo thirikari-inĩ no nĩ mararuta mawĩra macio Joe maregete kuga Professor Margaret Kobia maregete kuga CS Keriako Tobiko kana Eugene kana Munya mehere no nĩ maruga we na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i mwehere koguo hihi no korwo he kaũndũ mũĩ matoĩ kana moĩ mũtoĩ anga nĩ moĩ kĩndũ tũtoĩ tondũ niĩ ndigĩkwĩra nĩ njũĩ nĩkĩ maratũcagũra ũguo ona niĩ ndiũĩ nĩkĩ niĩ kwanja maranjagũra ũguo hĩndĩ ciothe na nĩtuge ta rĩu Munya ena pate yake ona ũyũ gwĩtwo Yatani ena pate yake na matiramoria kĩ na mararia kũu guothe niĩ kĩrĩa maranjũria rĩu na ndingĩkwĩra nĩ njũĩ niĩ ndiũĩ tokorwo nĩ ũndũ wa harĩa ministry yaku ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ya gĩthurano ICT na Dr. Matiang'i nake maũndũ megiĩ ũgitĩri maũndũ mau merĩ matwaranaga haha kwa haha na maũndũ megiĩ gĩthurano ona ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe maroiga rĩ andũ mararia ũhoro wa economy nĩkĩ finance ĩtarĩ ho na rĩu gĩthurano-inĩ gĩothe marendia ũhoro wa economy marendia ũhoro wa agriculture githĩ toguo marera andũ fertilizer gũkorwo no nĩkĩ no ithuĩ maracagũra matiracagũra acio angĩ hena kaũndũ itaramenya na kau rĩu no ũndeithĩrĩrie mũno ngĩmeta haha ũmorie nĩkĩ moĩ itoĩ nĩ ũrwageria kũhũrĩra deputy president thimo kana kana na nok kwa mũhiano ũkamũria thĩna nĩ ũrĩkũ kana problem yaku nĩ ĩrĩkũ ũngĩrora marũa mao mothe rĩ ti niĩ mandĩkagĩra IBC magacoka marũa macio magakopi andũ othe nginya media no niĩ matiĩkaga atĩa matinjĩra niĩ menyagĩra media rĩu mwanjĩte mũkoiga haiya tarorai marũa maya mũigĩte kĩ koguo rĩ ndĩrakĩmoria nĩkĩ na niĩ ti niĩ marera marathi kwĩra andũ angĩ matirĩ na bata naniĩ na niĩ mangĩnjĩta ndĩmarĩrie nĩ ngũmarĩria o ũrĩa thiĩte kwarĩria andũ aya diplomats ambassadors manager ũrĩa thiĩte kwarĩria kanitha andũ aya othe ona tũrarĩ rĩu na KEPSA na biacara andũ a biacara niĩ nĩ thiaga tũkaria na andũ makĩmenya twĩha no matirenda kũnjarĩria koguo rĩ niĩ ndarora maũndũ maya mothe rĩ niĩ ndĩrona ta mena guoya atĩ gĩthurano gĩkĩ matigwĩka atĩa matigũcinda koguo rĩ maracaria gĩtũmi gĩa kwaga gũcinda rĩu mauge atĩ nĩ Mũcherũ moige nĩ Matiang'i moige ndiramenya gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ tondũ niĩ ndona harĩa tũrathiĩ na ndona ũrĩa ona ground ĩkĩhana nĩ ndĩrona rĩu nĩ thĩna ũcio anga mena guoya na guoya ũcio nĩguo ũratũma rĩu moige ũyũ na ũyũ na ũyũ otherwise nĩkĩ Joe tondũ wanakorwo gĩthurano-inĩ mwaka wa 2017 ũngĩringithania campaign iria ciekirwo 2017 na ici cirekwo rita rĩrĩ 2022 meciria maku marakwĩra maumĩrĩra maya magũkorwo mahana atĩa ta mũndũ kĩũmbe na ta minister ndĩrona ona tũtigũthiĩ round 2 ndĩrona tũkumĩra round 1 na ndona ũrĩa namba ici ironania na polls na ũrĩa andũ mararia baba nĩwe gũthiĩ mbere ũguo nĩguo niĩ ndĩrona no ndĩrona ũguo atĩ ndĩ Mũcherũ ti atĩ nĩ thirikari nĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩreka atĩ ndĩrona na nĩkĩo ndĩrona andũ aya ngamena guoya rĩu ũngĩona ũrĩa maracagũrirwo na running mate ndĩrona ũcio taramateithia no rĩu rĩ ũcio nĩ wĩra wa kĩ nĩ wĩra wao nĩo maracagũranirie ũguo koguo rĩ tũgweterera tuone tondũ andũ a Kenya nĩo mageka atĩa magacagũra no niĩ rĩu ũguo wanjũria niĩ ndĩrona njĩra ĩgakorwo ũguo gĩthurano nĩ gĩkoragwo na maũndũ ma data kũrĩ na data commissioner nĩ tuonaga nĩ kũrĩ data ya athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ maũndũ ma mũthemba ũcio na kaingĩ na kaingĩ gĩthurano nĩ gĩkoragwo na maũndũ ma mĩtaratara ya data
Tokoro waiga uguo tondu wa hihi kaundu uwe kana twiri kana tutatu twigie data na uria ibangikite. Ona warora ngatheti-ini githe mutiri kora na polls ici cianyu. Polls ni ironania already Azimio ni irathie na mbere. Hau niho nie ndiraruta ki data yo kuma polls icio ironanio no ti ati twina data ingi. Data commissioner ni heanaga onake licenses na permit na gutire handu manegenete kuga ati hena permit kana license matari maheo ya wa kuruta wira ucio. Kugo data ri ni kwariria andu ugathie muingi-ini mukaria ugathikiriria ukona kurathie na mbere tariu gikeno kiria gikuo ni undu wa matha ukona haya andu ni mareka atia ni maracenjia uria marenda he atumia twaragia nao manjiraga riu inyue ni muhititie tutirona njira gukorwa atia ni tutigeka atia tutigaikia kura no riu maroiga riu twina mathari ni tugwika atia ni tukumira tigona guikia kura ni tugo campaign ni rona maundu magicenjio uguo niguo nie ndirakiona na ndiragikienda Kenya githie na mbere no kimenye muico-ini ni Wanjiku ugathie ikie kura tukimenye no wacinda one haya riu njuri rira tuikirie hanini tutemerwo mohoro twarikia gutemerwo ri ndirona enzako thini wa cabinet mundu gwitwo Munya ni mwirire wira ni Raila Odinga, Joho ni arerirwo lands Eugene onake ni mwirire Gaturwa riu we ndiramenya kana ukiri mwirire kana wona githurano giki giathira ugacoka uthie ku hihi ukondo gakiona federal ringi kitambe tuikirie maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie ino thaa 3